Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Maigue gũthaithana gwitũ torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku
waku hĩndĩ ya maithori. Mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Niki kihanikagira muturire wa mundu riria uhako woka iguru riake. Mirango ni hingukaga, minyororo ikohoka na mundu akagĩa na hinya mweru. Maguta maya twamambarĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkahaka arwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa kenda arĩguo Septemba, tariki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, nĩtũrakũnyita wageni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10:27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie ona kwanyua korwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ yothe njĩri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Ngomongo, Maruroi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mahoya ma hwaĩ-inĩ rĩu maragũkinyĩrĩra na mũrurumo mwerũ. Mahari uri na ume comfort zone nĩrĩ uri thĩinĩ wayo. Utue mĩkwa ĩno yothe kuohete, mĩnyororo ĩno yothe kuohete, roho ũyũ wothe ũkuohete wa delay na wa gũkũguoyohia, tondũ roho wa delay nĩ uri roho wa fear. Ngai kĩgongona kĩa maweherie nĩ tondũ we wĩ Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 1:16 kwambĩrĩria 11, rongoragiai Jehova hingo ciothe na mũririkanage maũndũ ma kũgegania marĩa aneka. Maithori maya watũũra ũrĩraga mahana mwaki, maithori mahiũ, maithori mena ruo, nginya ona nĩ ũrĩraga ũmũthĩ ũyũ no maithori ma gũitĩka nĩ maniarire. Rĩu maitho nĩ kũma momaga nĩ ũndũ wa ruo. Ngai arotua ngaci-inĩ ĩno
Tũrĩnyitanagĩra nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 4 cia ũtukũ, tũgĩtongorio nĩ Archbishop Dr. John Gĩthiri. Ngwendaga woe karamu na karatathi ka meciria utare mũikarĩre ũrĩa ũikaraga ũmũthĩ na ũrĩa ũraikaraga ira. Githĩ ndũrona ũcio nĩ hinya wa Ngai? Ona ũngĩrwo wandĩkĩrwo cabaibaga ũtangĩkiuga, githĩ ndwĩtĩkĩtie nĩ hinya wa Ngai? Ni ogũkũ kwa Mũrata wa Ngai FM, YouTube ya Archbishop Dr. John Gĩthiri, o ũndũ ũmwe na Facebook Live. Ngai wa muoyo arokũrathima. Madani gwadadika oto Ndiga marugeta ine Nirwanga laguna nyota Madani tudaitirege na dhina na magerio Madani wakwebele Niga soka kwa saitani Geregereire muyo Niara tothe ohamwe na ciari akwa inegerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nigenaga muno muno nikujiuria uragacwo urokugio ndeire ikwendete mwonokia Jesu witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Niarotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meria narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Madani gwadadika oto Ndiga marugeta-inĩ Nĩrwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwebere
gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei, mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Mamonyita mamuana mikanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake Lucia mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesũ gatatũ, nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna ũtugi wa Ngai, na ngakena nĩ kũmenyererwo nĩ Mwathani. Ndĩ haha nĩgetha njarie ũrĩa Ngai atariĩ, ũrĩa Ngai ahana, tũthome kiugo gĩake. Na kuga ũrĩa Ngai ahana rĩ, nĩ kuga nĩ mwega, nĩ mũtugi, nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. We watinda atĩa? Kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai, na ndatinda ũtugi-inĩ wa Ngai, na ndatinda wĩra-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na mwĩ karibu sana wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũgocithie Ngai witũ, twambararithie Ngai witũ, na tũteithie Ngai witũ ũrĩa ũrĩ ũhoti. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na the third heaven, tondũ igũrũ rĩrĩ nĩ tũkũrĩmenya mũno na nĩ tũkũrĩtaũkwo mũno, harĩa Ngai ekwenda tũkinyie ũhoro ũyũ tũkinyie, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwega. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũgitĩra mĩrimũ-inĩ ĩrĩa ĩgwathĩrĩirio gwakĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa mũũru. Hinya waku nĩ ũtoranĩtie mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrwambarara mũno. Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũtigithũkania na ikuũ iria iharagĩrĩrio nĩ andũ arĩa matũthũire na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamendagĩra andũ maũndũ moru. Watũtigithũkania nacio nĩ tondũ we nĩwe mũnene, we nĩwe mũtheru, na we nĩwe mwagĩrĩru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ngai nĩ wagĩrĩire mũno nĩ tondũ twathiĩ mawĩra-inĩ maitũ nĩ ũtũheire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ ũtũmire tuoimagara kũmathia tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na tuoimagara kũmathia kiugo gĩaku nĩ ũtũmire tũkĩone nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Nĩ twagũcokeria ngatho Mũrungu ũrĩ thayũ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ twagomana rĩngĩ, tũtũnganĩte haha na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mothurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Watũgomithania no getha tũgathĩrĩrie rĩĩtwa rĩaku, watũgomithania nĩgetha twambararie rĩĩtwa rĩaku, rĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ rĩcenjagia ona kana rĩkagarũrũka. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu. Jehova nĩ thengio nĩ gũtwarĩra metha, tondũ nĩ ũĩ harĩa arĩ. Ndũgomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ, ũmagomithanagia Ngai kĩgongona kĩa mo kĩmahe ũhoro, no kĩenda magũtungate na makũrongorie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ hinya witũ. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ ũhoti witũ. Ĩtĩkĩra tu kũreka Roho waku Mũtheru atuĩke mũtũteithia wĩra-inĩ ũyũ, nĩgetha tũigue na tũnyite na tũtaũkwo nĩ ũrĩa kĩrĩra gĩaku kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ. We nĩwe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. We mũthamaki wa thamaki. We tũthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Tũtingĩkinya harĩ ithe Ngai tũtagereire harĩ we. Nĩ tũĩ wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tũkenagio nĩ ũhotani waku, tondũ ũrahotire nginya thamaki a thĩ ona arĩa marĩ igweta. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ona arĩa maroka thutha ũyũ gũgũkararia nĩ ũrimũ, tondũ nĩ wahotanire tene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jesũ kĩgongona kĩa ma. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũtheru wa theru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire.
tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ nĩ waku, wĩgocithie mũrĩithi ũrĩ tha. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, hũthĩra andũ aya ta indo ciaku cia wĩra, kĩgongona kĩ moko-inĩ maku, ũhonio wĩ moko-inĩ maku, ũgima wa mwĩrĩ witũ wĩ moko-inĩ maku, ũtorania wothe wĩ moko-inĩ maku, ũtonga wothe wĩ moko-inĩ maku, nĩwe ũrekagĩrĩria ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakwambararia mũno, tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ, nĩ njũĩ no ngahota na nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ, mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki, ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe, Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ ingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani, mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya, atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wa mbere nĩ ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtũgomithania haha na Ngai gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ haha nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro wa Third Heaven, na nĩ wega nĩ tondũ wa compliment cianyu, nĩ wega nĩ tondũ Ngai no amũhũthĩrĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ngakena nĩ kuona ona inyuĩ no mũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa nyoni cia rĩera-inĩ nĩ ũrakenirie andũ, na andũ maroiga nĩ marathimĩka mũno mũno nĩ tondũ wa nyoni cia rĩera-inĩ, na maroiga matikaruma nyoni rĩngĩ, matikaringithania nyoni na ũndũ mũũru rĩngĩ, na ndĩrakĩgoca Ngai, na ndakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũkoragwo arĩ o ũrutani, na nĩgetha tũgakĩ understand maũndũ mothe marĩ mũhuro wa riũa nĩ ma Ngai witũ. Nĩngenete nĩ tondũ wa andũ makomentĩte makoiga nĩ mataũkĩtwo nĩ maũndũ merĩ matatũ, na ngakĩgocera ũndũ ũcio Ngai mũno. Na mũthuri ũmwe anjĩrire ndĩroranirie mwĩrĩ wakwa na nyoni, ũratũmire gũkĩthiĩ harĩa mũtĩ nyoni ikoragwo, ũranjĩra ũranjonorire mũno. Ndĩroiga ũguo nyoni ici citirĩ bata kũngĩra. Tigo gũconora baba witũ, nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na ndingĩenda gũgũconora, ona ndingĩgũcinũra. Ndona wega gĩkorwo nĩ ũthire harĩa nyoni irĩ. No ũndũ ũmwe ũngenirie nĩ kuuga nĩ erire Ngai, we mũrĩithi wa nyoni, angĩkorwo nyoni ici itirĩ bata kũngĩra-rĩ, angĩkorwo nyoni ici tingwire mũtharaba-inĩ-rĩ, no nĩ ũciheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua-rĩ, na niĩ nĩ ũkwĩrĩire mũtharaba-inĩ-rĩ, ndakũhoya ũndirikane na ndakũhoya ũndeithie. Ũguo oima ihoya, oima ihoya-inĩ, na Ngai witũ agocwo mũno. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria ũrutani ũcio, ona ni no mũnjĩkĩraga hinya na nĩ mũtũmaga ngakena nĩ kũmenya twĩ wĩra-inĩ ithuothe ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũingĩre thĩiniĩ o wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũkĩrora ũhoro wa Third Heaven, na wĩharĩrĩrie tondũ tũkwamba kũrora indo iria cia bata mũno Ngai oigire nĩ kũgĩe. Na indo ici mũndũ arenda gũcihũthĩra kĩa hinya, tondũ mũndũ nĩ ta mũgũrũki. O ũguo wonagwo ũgĩtunywo mũgũnda waku, o ũguo wonagwo ũgĩtunywo indo ciaku, no taguo ona mũndũ angĩenda gũtunyana indo cia Ngai. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩkĩ gĩtũmaga kũng'eng'anwo ũtukũ na mũthenya? Tondũ ũrĩa Ngai oigire gũticenjagia. Ngai witũ ndericũkagwo na ndacenjagia na ndagarũrũkaga ariũ na arĩ ithe witũ. The Third Heaven. Maũndũ macio twarĩtie na macio nyitĩte ti atĩ nĩ maũndũ ũtoĩ. Hihi kwaya gũkorwo ona nĩ ũmoĩ wega, ona no ũhote kũmatarĩria wega, no nĩ kwĩririkania tũreririkania
tumenye tondu thino twaiganirire kuoguo kwina kuria tuthiaga ni tuhetwo raro ni mundu ukaiganira ukaheo raro ni your sister ukaiganira kuria wagirire kuiganira muno ri no kwa mutumia ku kana kwa muthuri waku. Bwana asifiwe sana. Tarekei tuthome uhoro wa maundu maya ndenda twariririe na marangenia tondu ni umoi. Ni ni gukuririkania ndirakuririkania. Ona ni no kwiririkania ndireririkania na kuririkanio ni Roho Mutheru wa Ngai. Ndugaikare ta uiganĩire guku totari thabari-inĩ ya ũhonokio. Riu mundu ekaga ũrĩa ekwenda, mundu aragia ũrĩa ekwenda tondu mwĩrĩ ũyũ nĩ wakinyire kwaguo. Bwana asifiwe sana. Na mwĩrĩ ũyũ woimire tĩri-inĩ nikĩo geragia kwĩiguithania ũguo na tĩri. No nĩ ndĩrenda gũkũririkania kwĩ hĩndĩ ya gũcoka kũrĩa woimire, kwĩ hĩndĩ ya gũcoka kwanyu mũciĩ. Ndiũĩ kana nĩ waigua hau. Kwĩ hĩndĩ ya gũcoka kwanyu mũciĩ. Na nĩ wega ũmenye ũguo. Na tigaga gũikara torariganĩrwo atĩ nĩ ũkũinũka ihinda rĩa kinya. Ona niĩ ndige gũikara ta ndiganĩirwo atĩ no ndĩinũka ihinda rĩa kinya. No haha andũ matiendaga kwĩrwo ũguo. Mũndũ no arĩinũka. Bwana asifiwe sana. Ke ngũririkanie no ũrĩinũka. Na wainũka tiga kũhĩtia njĩra tondu kũrĩa wetereirwo ni the third heaven kwa baba witũ. Ona ndũrĩ waigua mwĩrĩ ũgĩcokio tĩri-inĩ gũkĩrwo muoyo nĩ wacokio tĩri-inĩ. Mwĩrĩ nĩ wa tĩri tondu mwĩrĩ nĩ wa mũndũ nĩ wa maũndũ merĩ, muoyo na tĩri. Tĩri ũgacokio tĩri-inĩ, muoyo ũgacoka kuria wahingũrirwo kanua gĩkĩrwo mĩhũmũ nĩ Ngai. Mĩhũmũ ĩrĩa Saitani atonire ũgĩkĩrwo. Tondu ko Saitani nĩ amenyire ũrĩa mĩhũmũ yekĩrirwo harĩ mũndũ, nĩ angĩũmbaga andũ ake. Ageretie kũmba airĩtu mareĩta nyatha, angĩ mareĩta robot, Mr. Robot na Mrs. Robot. Korwo nĩonire ũrĩa mĩhũmũ yekĩrirwo thĩinĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Atanaingatwo igũrũ nĩ angĩũmbĩte andũ ake. Bwana asifiwe sana. Onake akorire mũndũ nĩ arĩkire na mambĩrĩria kwaranĩria na Ngai. Ũiru ũkĩambĩrĩria hau. To Saitani nĩ mũndũ wa ũiru. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ũiru ũrĩa Saitani ageretie kũimitate thĩ. Ũngĩona mũndũ ũragũkobia nĩ mũndũ wĩ ũiru, na nĩ kũrĩ mũndũ ũgũkobagia tondu nĩ akenio nĩ ũndũ ũrĩa ũreka. Akona no eke wega gũkĩra kana hihi akĩbuate ũguo ũreka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngwenda tuthome thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1 na tũtigũthoma raini nyingĩ. Tũgũthoma kuma raini ya 14 to tũraria ũhoro wa igũrũ, the third heaven. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, no thikĩrĩrie statement, nĩkĩo ngwĩra tuthome kahora kahora, step by step. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, no woiga. Twambe tũthiĩ kahora. No woiga.
Uyu oiga gutire mundu ungihota kuga tiguo. Nĩ kũgĩe imũrĩ mũtambũrũko-inĩ ũcio wa matu mairũ ma igũrũ cia kwamũrania mũthenya na ũtukũ. Amba wĩkĩre full stop hau na koma, o ũguo kiugo kĩandĩkĩtwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Atĩ nĩ kũgĩe imũrĩ mũtambũrũko-inĩ ũcio wa matu mairũ ma igũrũ. Itanjĩrai matu mairũ nĩ marĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tuonaga matu ma ngire, twacoka tukona blue, matu ma blue tũkerwo hau nĩho hinya wa maitho kinyaga, na tũgagetĩkia. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe imũrĩ mũtambũrũko-inĩ ũcio wa matu mairũ ma igũrũ. Na Ngai rĩ, ti hĩndĩ ambĩrĩria kũmba indo igĩrĩ igĩrĩ, kĩmwe kĩnene na kĩmwe kĩnyinyi. Na ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa kũgegania. Nacio ituĩke imenyithia cia maũndũ na cia mahinda na cia matukũ na mĩaka. Ningĩ ituĩke imũrĩ mũtambũrũko-inĩ ũcio wa matu mairũ ma igũrũ cia gũtũma thĩ ĩgĩe na ũtheri gũgĩtuĩka o ũguo. Ningĩ agĩkĩũmba imũrĩ iria igĩrĩ nene, kĩmũrĩ kĩrĩa kĩnene gũkĩra kĩu kĩngĩ gĩathage mũthenya. Nakĩo kĩmũrĩ kĩu kĩnyinyanyi gĩathage ũtukũ. Na akĩũmba njata o nacio. Ũguo njata nĩ ũtonga wa imũrĩ ici cierĩ, nĩ mathaga ma imũrĩ ici cierĩ. Tondũ nĩ wona nĩ athanjuti. We Ngai agĩkĩiga imũrĩ icio mũtambũrũko-inĩ ũcio wa matu mairũ ma igũrũ itũmage thĩ igĩe na ũtheri. Ngai akĩũmba imũrĩ igĩrĩ, kĩmwe kĩnene na kĩu kĩngĩ kĩnyinyanyi. Gĩkĩ kĩarĩ kĩnene-rĩ, gĩkĩrwo gĩathage mũthenya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na kĩerwo gĩathage mũthenya-rĩ, haha ndĩrenda ũtaũkwo nĩ ũndũ ndĩrenda gũgũthomithia. Nakĩo kĩmũrĩ kĩu kĩnyinyanyi gĩathage ũtukũ. Kĩmũrĩ kĩu kĩnyinyanyi gĩkĩrwo gĩathage ũtukũ. Na nĩkĩo mweri. Mwathani arogocwo. Na agĩcoka akĩũmba njata o nacio. We Ngai agĩkĩiga imũrĩ icio mũtambũrũko-inĩ ũcio wa matu mairũ ma igũrũ itũmage thĩ ĩgĩe ũtheri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Raini ya 18 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie. Na ciathage mũthenya na ũtukũ, na ciamũranagie ũtheri na nduma. Nake Ngai akĩona arĩ ũguo nĩ wega. Nakuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ, ugai ameni, na gũkĩgĩa rũciinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũngĩ wa kana. Gĩtombe tũkinyie hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Imũrĩ ici Ngai ombire igĩrĩ, nĩ ngwenda twambe twĩcirie ũhoro wacio. Riũa rĩikaraga igũrũ kwa Ngai. Mweri ũikaraga igũrũ kwa Ngai. Na Johana wa kũguũrĩrio nĩ onire ũhoro ũyũ. Na akĩona thitoo ĩrĩa indo ici cikaraga. Na akĩonio hinya mũnene
uria ukoragwo kuria iguru na akionio hoti munene. Indo ici ciothe ciombwo ri kana cierwo ni kugie ri, Ngai agiciria uhoro wa muhianire wake, akiona no hote kwiruta photocopy, akiomba mundurume. Ngai arotuiguirira tha, agicoka akiririkana ombaga indo igiri, kimwe kinyinyi na kimwe kinene, akiombera mundurume munyinyi wake. Ombera mundurume munyinyi wake ri, he munyinyi wa mundurume guka kuharagania i Ngai witu ni Ngai. Munyinyi wa mundurume ndegwathika, na gatagati-ini ka riũa na mweri, riũa nĩrĩo inene, mweri nĩguo mũnyinyanyi, na Ngai ambaga kũmba kĩndũ kĩnene na kĩndũ kĩnyinyi. Hallelujah. Akiumba mundu na munyinyi wa mundu. No reke ngwire uhoro wambĩrĩirie hau. Ngai arotuteithia tutaũkwo nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga matu-inĩ. Tumenye na twĩtĩkie nĩ kũrĩ igũrũ tuthiaga. Tuigue na tumenye Ngai nĩwe mũmbi wa indo ciothe iria irĩ igũrũ na iria irĩ thĩ. Na igũrũ rĩrĩ rĩa gatatũ nĩkuo Ngai aikaraga. Njata na mweri na riũa Ngai aciĩtire imũrĩ. Na gĩkĩ kĩnyinyanyi rĩ, kĩo gĩtirĩ ũtheri mwega tondũ nĩkĩo kĩnyinyanyi. Na kĩaheirwo ũhoti wa hinya wa ũtukũ, na nĩkĩnogaga nĩgĩũkaga na mahinda. Kwĩ hĩndĩ mwĩrĩ umagĩra na kwĩ hĩndĩ ũtoimagĩra. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua andũ makĩgeria kũingĩrĩra ona arĩa athomu mũno, ona scientist, ũhoro wa kwa riũa. Roho wothe mũru ũingagĩrĩra second opinion ya Ngai. Kwa mweri nĩ gũthiagwo, ngwenda mũnjokerie. Kwa mweri nĩ mũigua nĩ gũthiagwo. Kwa riũa nĩ mũiguaga nĩ gũthiagwo hihi. Niĩ ndiũĩ no mũndarĩirie. Mũndũ ũyũ wa kerĩ nĩ aingagĩrĩrwo. Ũndũ ũyũ wa kerĩ nĩ ũingagĩrĩrwo. No ũkoragwo arĩ roho wa mũndũ kwenda kũmenya na kwenda gwĩtũgĩria ta Ngai. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ tũiguaga kwa mweri nĩ gũthiagwo. Kĩmũrĩ-inĩ gĩkĩ gĩa ũtukũ nĩ gũceragwo nĩ mũndũ kana nĩ andũ. Nyonaga ta kũrĩ hĩndĩ ĩrĩkinya tũhenio kwĩna mĩgũnda ĩrendio kwa mweri. Ta Kenya tũngĩbũroko kwĩ ihenya. Kenya tũngĩkinya kuo rũcinĩ. Nyonaga ta kũngĩrwo kwa mweri rĩ, kwĩna handũ haronekire hangĩhandwo mbembe na gũthiĩ tigiti nĩ mbeca cigana ũna. Nyonaga tarĩ Kenyans mangĩambĩrĩria nĩ ũkoroku wa mĩgũnda ndĩrĩ ũmwe.
tani ona ninge bangaraini ya gukinya tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nacio njata-rĩ ikĩheo wĩra wacio. Mweri ũkĩheo wĩra wacio. Riũa rĩkĩheo wĩra wacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na he kũndũ makinyaga makaga kwaria. Onacio mathiaga kwa mweri. Gwĩ kũndũ makinyaga makona gũkũ tũtiĩkinya. Na mũndũ nĩ mwĩgereri maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nakuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũcinĩ. Tondũ hwaĩ-inĩ nĩ kĩmũrĩ gĩkĩ kĩnyinyanyi-rĩ, Saitani agĩkĩoya. Akĩmenya niĩ maũndũ makwa ndĩmekaga kĩmũrĩ-inĩ gĩkĩ kĩa hwaĩ-inĩ. Akĩguoyohia andũ na kĩmũrĩ gĩkĩ kĩa hwaĩ-inĩ. No na kĩmũrĩ kĩa hwaĩ-inĩ nĩ kĩa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Hau ũnyite mũno. Saitani akĩhĩngĩca andũ meciria atĩ we arĩaga ũtukũ atekuonwo nĩ andũ. Ageraga ngero ũtukũ, arutaga magongona make ũtukũ, kĩmũrĩ-inĩ gĩkĩ kĩnyinyanyi. No na kĩmũrĩ gĩkĩ arahũthĩra ti gĩake, nĩ kĩa ũmbi wa Ngai witũ. Nĩ Ngai woigire nĩ kũgĩe imũrĩ ici igĩrĩ. Kĩmũrĩ gĩkĩ Saitani ahũthagĩra ti gĩake, nĩ kĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Hau ũnyite mũno no taũkwo. Na andũ othe magĩtherio meciria, makĩonio nduma nĩ ya Saitani. Ũguo maũndũ maingĩ marĩa mekagĩrwo nduma-inĩ, tũkĩona andũ a Ngai ta mũtabatiĩ gũkorwo mwe nduma-inĩ ĩyo. Nduma nĩ ya Ngai witũ. Na imũrĩ ici nyinyanyi, mweri na njata, nĩ cia Ngai witũ. Ũguo no kũrĩ na irathimo citũ nduma-inĩ, tigai kũguoyohio. Tondũ nĩ Ngai woigire kũgĩa imũrĩ igĩrĩ. Kĩmwe kĩnene na kĩmwe kĩnyinyanyi. Kĩmwe gĩgĩethwo gĩkĩrwo we mũnyinyanyi, ũrĩethaga ũtukũ na ũrĩmũrĩkaga ũtukũ. We nawe mũnene biũ ũrĩtagwo mũthenya, na ũtheri nĩ ũrĩeraga mũthenya. Na nĩkĩo wonaga ona Ndamathia ndĩyatakire mũndũrũme, senior man. Yatakire tũhũthĩre riũa ta mũthuri nĩgetha ũnyite, na tũhũthĩre mweri ta mũtumia. Saitani ndahũthĩrire kĩmũrĩ gĩkĩ kĩa riũa, tondũ ngundi iria ingĩarĩ kũu ici ingĩarĩ nyingĩ, mbara ĩrĩa ingĩarĩ hau ingĩarĩ nene. Yahũthĩrire kĩmũrĩ gĩkĩ gĩa kerĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahoya ma ũtukũ nĩ maiguagwo. Ngatho cia ũtukũ ũgĩcokia ngatho nĩ ciguagwo. Na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona irathimo cia ũtukũ nĩ ikinyaga, tondũ Ngai ona andũ ake maheagwo na makomete. Nĩ tũkũgĩa na ihinda, nĩguo tuoigire, wĩ harĩ ũrĩ ume nja, akona ũhote kuma na headphone ciaku. Niĩ ndihota kuma na haha ndiĩ kana ũnyonere. Tũrore njata cia matu-inĩ, tondũ njata itikĩonekaga mũthenya-rĩ. Iburahĩmu aringithanĩirio ũtonga wake na njata cia matu-inĩ. Akĩrwo ima nja, ũguo arĩ nyũmba. Iburahĩmu nĩ athuri arĩa maikaraga nyũmba, nĩ athuri arĩa mendete nyũmba. Githĩ na gũthama kwao gwake nĩ kwĩrwo arerwo nĩ Ngai, garũrũka ũthame, ũthiĩ nginya bũrũri ũrĩa ngakuonia, ũtige gũikara haha he nyũkwa. Tareke ngwĩre niĩ nĩ ngenaga
ni andu aitu aria metikirite guthama magathie mabururi-ini mogeni. Tiga ni ma-agent marikagwo ni ndaimono njuru cia kwenda kuherithia ciana citu ri, kana maheni makaingira uhoro-ini ucio ri, uhoro ucio wa kumagara ni mwega, wehere kuri andu anyu. Uhoro wa guthama ni wa Ngai kuma kiambiriria. Mwathani arogocwo. Ibrahimu akirwo ni Ngai yuma nja, uthii urore njata cia matu-ini, agageria gucitara itingitarika, akirwo ni ukaingiha. Mwathani arogocwo. Uguo ni kuri na irathimo cia tuku. Ndukanae kwenderio guoya ni uthamaki wa nduma, nduri kindu. Uthamaki wa ndamathia nduri kindu, andu a Ngai. Ona gwacio mathiaga utuku ni nduma ya Ngai witu mahuthagira uru. Ona ciaraguri na Kalidei mathiaga guita miana utuku, makarara magicina indo utuku, mburi icinagwo i muoyo. Reke ngwire ndume ĩno makoragwo magĩka maũndũ ma mehithĩte, to matingĩmeka mũthenya nĩ thoni. Ndume ĩno nĩ ya Ngai witũ, na hinya wa nduma nĩ mweri. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria, atĩ agĩcoka akĩmumia nja rĩu Ibrahimu, akiuga atĩrĩ, rĩu ta tira maitho ũbare igũrũ. Mwathani arogocwo. Ũtare njata okorwo wakĩhota gũcitara. Ibrahimu, toima nja, tiga gũikara riko-inĩ, no tiga gũikara mahiga-inĩ ũgĩota mwaki ukiuga nĩ hĩndĩ ya gathano. Uma nja, utare njata okorwo wakĩhota gũcitara. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, ũguo noguo mbeũ yaku ĩkaigana. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya gatandatũ. Nake akĩhoka Jehova. Kĩambĩrĩria 15. Nake akĩhoka Jehova. Kwĩhoka Jehova, Jehova akĩmũtuĩra ta arĩ ũthingu enaguo. Kwĩhoka Ngai agĩtuo mũthingu. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu acomorirwo, kũrĩa arutirwo. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Uru kwa Akalidei, nigetha ngũhe bũrũri ũyũ ũtuĩke igai rĩaku. Ugai ameni. Kwaya gũkorwo kwanyu nĩkuo kwarĩ Uru gwa Kalidei, ni ũrĩa tata wanyu na cũcũ wanyu na your sister in law na your brother in law marĩ arogi. Akalidei ni andũ matehokaga Ngai. Mwathani arogocwo. Nake akĩũria Ngai kĩũria. Nake akĩũria atĩrĩ, Mwathani Jehova, ngũmenyithio nĩkĩ atĩ nĩ ũgatuĩka igai rĩakwa? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ta njoera mori ya mĩaka 3 na harika ya mĩaka 3 na ndũrũme ya mĩaka 3 na ndirahũgĩ na kĩana kĩa ndutura. Ndiũĩ kana nĩũramenya kĩana kĩa ndutura gĩekĩrwo hau nĩkĩ? Nĩ igongona rĩa Roho Mũtheru rĩa kĩambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Nake akĩmuoera icio ciothe, agĩciatũranga na gatagatĩ njatũ 2 nginya kĩana kĩa ndutura. Nacio njatũ icio agĩciara mĩhari, akĩringanagia na rwatũ na rũrĩa rũngĩ. No rĩrĩ, nyamũ icio cia njoya ndaigana gũciatũranga, nacio nderi igĩitĩka gũcuhũkĩra nyamũ icio thĩnje. Nake Abrahamu agĩciũmbũra. Mwathani arogocwo.
kiana kia ndutura ndirenda wicirie horo wa thamaki wa roho mutheru agiaturanga nyamu ici ciothe cia thamake cia thakame kiana kia ndutura kirio hau. Bwana asifiwe sana. No ririkane ndutura yombire mutwe wa mwathani witu Jesu Kristo riria batithagio ni mundu gwitwo Johana na gutigithukanio kuria atigithukanirio na thi nakuo ni ubatithio wa mai roho wa Ngai ugiuka iguru utarie ta ndutura. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Ibrahimu akirwo atare njata na akirwo ni ekurathimwo nake akihoka Jehova tari uthingu enaguo. Ngai agikenio muno ni tondu wa Ibrahimu kwihoka Ngai, ni tondu wa murata wake kumwihoka. Ndurona kindu kiega ta inyue mundu umenyaga no ujihokera kindu giaku. Kujihokera tu no urathimwo no turi urathimitwo ni Ngai. Kujihokera tu. Hindi mwe kwihokera mundu kindu giaku hatikoragwo he hahuthu. Hatikoragwo he hahuthu. No ungiona mundu urakwihokera kindu giaku, ucio ni murata waku na ni akwendete. Na mundu wakwihokera kindu giaku na ndagutengeragia akoragwo Ngai-ini. Ni andu anyinyi muno thiini wa kigongona-ini kia Ngai mangikwihokera indo ciao. Hindi imwe ni ndabatarire ni mbeca kanitha-ini njatha-ini, ngita muiritu umwe wari Ruya ngimwira thie utwethere 200,000. Nari mucirika, nari mundu mwega na ndatiraga na akinyaga tene muno. Ari wakiri ndirakuhe horo wa njatha-ini ngimwira twihokere ciringi ciaku 200,000 tondu he handu tubeca twakwa twacereirwo na ngucia niguo twakoretwo tukienda gukoroga kanitha. Agiuka akinjira nie ndingikwihokera 200,000 tutandikanire. No nginya twandikanire, twandike marua ma Ruya na tuge uririhaga atia. Ngiamba kuona ta ndi thingi, ngiona agoguo tiguo ngwiciragia na nigetha tuige maandiko macio tondu ni mbeca. Anjire na kanua gake ndingikwihokera mbeca ciakwa tutandikanire. Na tondu wa githomo giake ri ugaki understand wabici yake uria ihana. No ndiamenyete mwari wa ithe witu ucio ari kigeranio-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ona gutiatukire ngimwira ni ngagikuhe riboti rucio angikorwo no nginya tukiandikanire ndikurega. Gutiatukire Ngai atatumanite wira-ini ucio wake na tondu ciabataranagia 200,000 ikionekana 200,000 na igikiria. Uira wa njatha-ini ukoragwo wi munene muno. Ariu na arithe itu kiu ni kigongona kia Ngai. Undu uria gwathire na njaragia uira uria wiho ni arega kunjihokera. Ciugo iria anjiririe atiriri ndina ciringi 700,000 njigite nyumba ndirenda ikinye 1,000,000 tondu ndiraikuruka Mombasa guthie kugura ngari. Uguo ndamba ndeheria 200,000 igutigara 500,000 na tondu wiga thiini wa wiki ni ugukorwo ucoketie mbeca icio ri
nĩ ngũkũnengera no with condition twandikanire tondũ ndikwenda ngari yakwa ĩfail. Ngĩkĩmwĩra nĩguo. No hĩndĩ ĩyo ndamwĩraga nĩ ndirikanaga kwarĩ thaa 4 cia rũcinĩ, ona ndamwĩtĩte ngamwĩra reke tũtũngane wabici ngwĩre kaũndũ ndĩrenda, handũ nyitĩrĩre handũ ndĩrenda. Ndanengerire mbeca icio na Ngai ndarekire mbeca ciake itukane na cia kĩgongona. Nĩ kĩrathimo kĩnene mũno ona Ngai gwĩtĩkĩria mbeca ciaku itukane na mbeca cia kĩgongona. Maciaro macio matithiraga na matihunaga. Ngai akĩringa kĩama gĩake ona gũtiatukire tũtahingĩtie ũrĩa twendaga. Na tũkĩũhingia na tũkĩwĩka ũndũ ũcio tũkenete mũno. Bwana asifiwe sana. Ciumia 2 igĩthira akĩgĩra ngari Mombasa. Na ngari ĩgĩkinya na agĩũka mwĩki harĩa Sanditon. Akĩnjĩra nĩ ngũrehe ngari ũmĩrathime. Ngĩmwĩra ndirĩ na thĩna, thiĩ ũmĩrehe. No nĩ ndamũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra ũndũ ũrĩa tũkwendaga rĩ, tũtigũtinda tũkĩandĩkanĩra nĩ tũteithĩkire. Tondũ nĩ wega kwaragia ũrĩa kũrĩ. Kwĩhokerwo kĩndũ nĩ mũndũ, andũ a Ngai nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Agĩũka na ngari, ngĩona ngari nĩ ĩno. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngari nĩ ngũkũrathimĩra. No, okire na document. Akĩnjĩra ndamenya nyambe njũke na document tondũ ngari namba itiumĩte na insurance ndiumĩte. Akĩnyonia document cia ngari. Ngĩmwĩra we wathi webanga rĩ, ũke nĩ tũkũhoera ngari. Niĩ ndĩmwĩrĩgĩtie hau. Ona Rũya ngari yairwo na document ciayo. Ona mũthĩ ndarehota kũgũra ngari. Ndiũĩ nĩ atĩa gwagĩthire. No tareke ngwĩre. Wĩra ũyũ ũkoragwo wĩhokeirwo nĩ Ngai, menyerera ndũkanagwe kĩgeranio. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkire mũtũrĩre-inĩ. Na kwĩ hĩndĩ ndĩmũtũmanĩire ngamwĩra thiĩ ũke tũhoe. Tondũ ndingĩenda wonere ũru moko-inĩ makwa. Tondũ indo icio ciarĩ o ciaku, ũngĩendire kũrega nacio rĩ, ũrĩa maandĩko moigaga rĩ, nĩ ũngĩregire nacio. Na ndabatiĩ kũnyarirĩka. No ũririkane nĩ cioragithirie Anania na bamĩrĩ yake. Gũkĩgĩa na mathĩna maingĩ mũno, ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩhokerwo nĩ Ngai kĩgongona nĩ ũndũ wa bata mũno. Na mũndũ ũgũkwĩhokera indo ciake arĩ gĩcunjĩ gĩa 10, arĩ ciringi 10, nĩ anyinyi. Nĩ anyinyi. Na ũmenyerere mũno ndũkanakorwo wanakorwo ũrĩ ũmwe muorote. Ũkerwo njohorera kĩndũ kĩna, njohorera ndigiri yaku. Mwathani nĩ abatairio nĩ ũkarega. Nĩ ũgwati. Tondũ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai akiuga nĩ kũgĩe imũrĩ. Na imũrĩ ici ciĩna hinya wacio. Na ikĩgayanio wĩra, na ikĩgayanio mathaa. Ũguo nduma ti ũthamaki wa nduma. Nduma nĩ ya Ngai witũ. Na kũrĩ irathimo, ta rĩu andũ arĩa marutaga wĩra ũtukũ rĩ, ũtukũ makĩrathimagwo nĩ Ngai nduma-inĩ ĩyo. Ona gũkĩrĩ andũ aingĩ mũno marutaga mawĩra ũtukũ. No kaigua mũndũ agĩkwĩra nĩ nyendaga kũruta wĩra ũtukũ.
mũrathimagĩrwo nduma-inĩ ĩyo, tondũ nduma ĩna kĩrathimo kĩayo. Nawe ũraruta wĩra ũtukũ tuĩka mũhoi Ngai na mũthaithi Ngai, na ũkaririkania Ngai ũhoro ũyũ, ũkamwĩra Mwathani, werire Iburahĩmu oime nja arũthĩrĩrie, akĩona kĩmũrĩ kĩrĩa woigire gĩathage ũtukũ, na akĩona njata onacio, ũkĩmwĩra atare njata cia matu-inĩ. Rĩu niĩ ndĩ gũkũ ngĩruta wĩra kĩrathimo gĩkĩ gĩakinyĩrĩire Iburahĩmu nĩ ngũkĩenda ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ndũgetigĩre. He mũthuri ũranjĩrire ekũhinga hardware yake gwĩ gũtuku. Andũ nĩ maiguaga ũndũ na makanyita, na ningĩ na nĩ andũ arĩa mekaga ũndũ na wĩtĩkio. Ngũmĩhinga gwĩ gũtuku, njĩre Ngai tũrerirwo tũtare njata cia matu-inĩ, tũrathimwo ta Iburahĩmu. Bwana asifiwe sana. Tũrarĩ ũrutani-inĩ ũcio wa irathimo. Angĩkorwo nĩ arathimirwo ũtukũ, ũrĩthi tũkwa kũrathimwo ũtukũ nĩkĩ? Angĩkorwo arĩirwo kĩrathimo kĩa imũrĩ iria onacio Ngai oigire nĩ kũgĩrĩ, kaithĩ tũrĩ rũciaro rwao? Githĩ ti wĩtĩkio tũnyihĩtie? Ndakwĩrire kwĩ hĩndĩ ndaikarire gũkũ rĩmwe, ngiuma haha nja ngĩikara kahiga keha gũkũ Membũrĩ, ngĩrorera igũrũ ũguo, ngĩrorera njata cia Ngai, ngira Ngai githĩ to ũmbi waku, kawatongia na igũrũ na tikuo ndĩratungatĩra gũkũ thĩ, ndũndongie Ngai ndute wĩra waku. Na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ tũrabatara wĩtĩkio wa igũrũ mũno, na nĩ tũrabatara gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, the third heaven, njata, mweri, riũa, ũmenye ikoragwo igũrũ na nĩ cia Ngai witũ, na ndũgetigĩre. We wathi kũrogwo ũtukũ na weroga mũthenya, ĩka inyuĩ mwĩtigĩrĩte, na ithuĩ ũrogi witũ rĩ nĩ wa kiugo kĩa Ngai. Jesu nĩ Mwathani, ithuĩ tũrĩ ahotanĩre na thakame ya Gatũrũme, tũtirogekaga. Na ndakwĩra ndamathia Saitani mũcukani nĩ kuoya oyaga nduma akamĩtua yake, ti yake. Ũguo no ngĩmũharaganĩria nduma-inĩ we kũharaganĩra kũu, kwanja gĩtionaga, gĩtirĩ maitho, nĩ hĩa kũneneha, gĩkũharaganĩra o kũu. Na gũtirĩ hĩndĩ njega ya kũharagania ũthamaki wa nduma, ta rĩu kwĩ nduma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tũtoranagĩrio nĩ Ngai witũ ũtukũ na mũthenya, tũtoranagĩrio nĩ Ngai witũ ũtukũ na mũthenya. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. The third heaven, indo iria ikoragwo kũrĩa igũrũ nĩ itũteithagia. Riũa nĩ rĩtũteithagia, nĩ Ngai woigire kũgĩe na akĩrĩta kĩmũrĩ. Mweri nĩ ũtũteithagia, nĩ Ngai woigire kũgĩe na akĩwĩta kĩmũrĩ, na njata onacio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Menya imũrĩ icio ikoragwo kũrĩa matu-inĩ nĩ cia Ngai. Menya imũrĩ icio nĩ Ngai woigire kũgĩe. Tiga acio makwate anga nĩ marathoma njata. Ndũkahĩngĩcwo nĩ athomia njata, matũmire ciana ikue, Jesu Kristo aciarwo, ogeta twa njata. Tĩ nĩ mathomaga njata o makamenya njata ĩtarĩ ya kawaida, yorĩire kwa Herode nja na matitaũkwo nĩ ũndũ ũngĩ, magĩthiĩ kũheana ũhoro, magĩtũma mũthamaki Herode atũkũyane, na nĩ etire athĩnjĩri Ngai akĩmoria ũhoro ũcio wega,
na wathĩnjĩri Ngai matiamũtaũrĩire wega moigire gĩkũnjo nĩ kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia nĩ gũgaciarwo mũthamaki wa Ayahudi, no makĩaga kũmwĩra no ndũkeherio gĩtĩ-inĩ. Akĩona toka kũrutwo thamaki-inĩ. Athamaki nĩ maregagĩra itĩ-inĩ, na Ngai atũteithie mũno. Roho wa Herode ndũkanehande ũtũũro-inĩ waku kana wakwa kana wa bũrũri-inĩ witũ. Nĩ wonaga nginya machairman ma makambuni makĩregera itĩ-inĩ. Wonaga nginya machairman ma kanitha makĩregera itĩ-inĩ. Matiendaga gũthiĩ na kwĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha, tondũ ũgĩa atatũ a njata nĩo makinyirie ũhoro ũcio. Gĩkuũ gĩkĩonekana, thakame ĩgĩitĩkanga, tondũ thamaki wa nduma wĩra waguo nĩ kũnũha. Mahũthĩraga njata cia Ngai witũ, ũguo mathiaga ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Tũtikũrongoria Ngai ũngĩ tiga Ngai ũyũ woigire nĩ kũgĩa imũrĩ ici. Na ithuĩ tũtikũrongoria imũrĩ ici Ngai oigire nĩ kũgĩe, tũkũrongoria mwene imũrĩ. Tũtikũrongoria kĩmũrĩ gĩkĩ kĩa mũthenya, na tũtikũrongoria kĩmũrĩ gĩkĩ gĩa ũtukũ kĩnyinyanyi, kana tũrongorie njata cia matu-inĩ. Tũkũrongoria mwene imũrĩ icio. Mwene kĩmũrĩ gĩkĩ kĩnyinyanyi nĩ Ngai. Mwene kĩmũrĩ gĩkĩ kĩnene nĩ Ngai. Mwene njata nĩ Ngai. Tũtikũrongoria njata, tũtikũrongoria mweri kana riũa. Tũkũrongoria mwene indo ici, ũrĩa woigire nĩ kũgĩe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Ũguo werwo nĩ mũndũ mũrongorie mweri ndũgetĩkĩre. Mweri mũrĩ ithe ũmwe, na mweri ndũngĩkũnina. Ona riũa rĩoka inene ta mabũrũri marĩa kwaraga gũkara biũ. Riũa rĩu, mwene riũa niwe mwene we, tiga gwĩtigĩra. Aria na baba wanyu wĩ igũrũ, ũrĩa wĩikaraga third heaven, ũmwĩre we Ngai niwe mwene riũa rĩrĩ, na niwe woigire nĩ kũgĩe riũa na rĩgĩgwathĩkĩra. Tera my brother atige kũnjogothanie kwenda kũnina nĩ ũrugarĩ. Ona riũa rĩo rĩenyewe nĩ rĩathĩkaga, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ona huho nĩ ciathĩkaga, tondũ nĩ cia Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mweri ndũrĩ werwo handũ ũranina andũ, no nĩ ũhũthĩkaga nĩ ũthamaki ũrĩa wakararirie igũrũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ona rĩrĩa mbura ya mbembe yoira, tondũ ĩ maandĩko-inĩ mbura ya mbembe, na rĩkoragwo rĩrĩ iherithia rĩa Ngai, na mbura ya mbembe nĩ snow, ũmenyage ũguo. Menya thito ya mbura ya mbembe yonirwo igũrũ nĩ Johana wa kũguũrĩrio. Mĩarĩrio mĩre, niĩ ndũnoka kũnina my brother. Haiya, woka kwa baba wanyu na ndĩrĩ o kwa baba witũ, na ithuothe tũrĩ agai. Bwana asifiwe sana. Ithuothe tũrĩ agai, tũrĩ a mũthuri ũyũ Jehova Jire. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na baba witũ ndanagũtũma ũke ũnyarire. Ũkĩte na ũndũ wa gĩtũmi gĩaku riũa rĩrĩ. Ũkĩte na ũndũ wa gĩtũmi gĩaku rũheni rũrũ. Ũkĩte na ũndũ wa gĩtũmi gĩaku rũhuho rũrũ. No ndũnoka kũnyarira. Tondũ thamaki wa nduma nĩ wageririe kũthambia andũ meciria, ũkĩmonia rũhuho nĩ rwa ngoma. Ngoma arutĩte kũ rũhuho? Ndarĩ kĩndũ, nĩ gĩthuri kĩbege gĩtarĩ kĩndũ. Arabu gĩkĩraga kĩnyatha kĩa mĩhuko mĩingĩ, nĩ gĩthuri ũtangĩmenya ũrĩa gĩtariĩ. Gĩtirĩ hadabu, gĩtirĩ kĩndũ kĩrĩ.
Mwathani arogocwo. Saitani angeruta kucinwo. Niwe meaning ya kiugo cinwo. Niwe meaning ya kiugo kia mbura ya mbembe. Mwathani arogocwo. Ona ria marakara ma Ngai, wewe iguithanitie na thoguo aragikuria kina wi mwana mwathiki. Bwana asifiwe sana. Tigai kuguoyohio na mutige kwirwo ti ruhuho ruru ni Saitani wa ruto. Saitani ahote atia atakirirwao ni rwitu ni rwa Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Riwa ritibatie gukunina ni ria Ngai witu, Ngai uria twitikitie. Ati ni Saitani urareherio arutite ku ndari kindu. Ona kusimu ngwiraga ngirihio ndari nginya na thumuni tondu nginya na nguru ndi thahabu ni cia baba witu. Ngai witu ni mwihokeku, ndangihota kuriha kusimu na ngirihio korwo kwira ndirondia murihie kusimu. Saitani ndangihota kuriha ndari kindu, ona renti ndangiona. Murakionire na haha Freemason yake ingatoni nginya ni kanjo ya Kenya. Kanjo ya Kenya Ngai amirathime. Ate kwa Freemason gutikurihe ngamĩaka igana gitire kindu ni maheni. Worocio ri. Bwana asifiwe sana. Tegutire kindu kwa ngoma. Riu nayo kanju Mwathani irihagwo mbeca ni andu a Freemason. Guku thi kuri mutino. Ona hau makite ni ha Ngai witu. Mwathani arogocwo. Tiri ucio makinyagithitie ni wa Ngai witu. Nginya mahiga macio mahuthirite ona makieta kwa Freemason. Ihiga ni Jesu Kristo ni ria Ngai witu, gwatire kindu. Ai uti undu mahana thinacera tigitie bote. Ona thinacera no ya Ngai witu, ona bote no cia Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Kei twitikie Ngai. Uyu ikaraga iguru ria gatatu. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ikaraga iguru ria gatatu ni Ngai. Na tondu wa irio ndagweta ndamuhitha thakame-ini theru ya gaturume. Mundu wothe wi mitambo-ini ndakuhitha thakame-ini theru ya gaturume na ndagwikirira ruirigo rwega rwa thakame iria iraitikire mutharaba iguru. Ona nie ndeikirira ruirigo rwega rwa thakame iria iraitikire mutharaba iguru. Ona ria twi nao studio ciana ciakwa na producers ndamekirira ruirigo rwega rwa thakame theru ya gaturume. Ona guku studio ndagwikirira ruirigo rwega rwa thakame theru ya gaturume. Ona wi hari uri ukiumagara no kihunduka kana ukiruta wira uguo waigua ndugucirithirio uguo ni uthamaki wa nduma na ndekwirihiria ndagwikirira ruirigo rwega rwa thakame theru ya gaturume mawira-ini maku, mucii-ini waku, ciana-ini ciaku, ndagwikirira ruirigo rwa thakame theru ya gaturume. Twaregana na all the retaliation spirits in the mighty name of Jesus. Maroho mothe makwirihiria nginya kuu ikarite mucii gwaku, roho cio ndugagukore tucoketie kusimu tondu ni waigua. Ngai witu ni mwihokeku na ndetikia wi mugitire na kigongona giki ni kia Ngai munene, Ngai mutura muoyo na gutura jaragiririo thamaki uyu uguo mahinya na maroho mothamaki uria wituaga wa nduma aria metuaga a uthamaki wa nduma na nduma ino metuaga ni ayo ni ya Ngai witu tondu Ngai woigire kugie. Giai na witikio munene ariu na aria ithe witu. Tondu Ngai ni Ngai. Hallelujah. Ngai witu aromurathima. Ngai witu aromuririkana. Ngai witu aromutugeria. Ndamuhitha handu mutangikinyirika ni uthamaki wa nduma. Ataki ciothe cia mirimu, ataki cia mithemba yothe, mirimu ya kuma
uthamaki-inĩ wa nduma, na nduma ĩyo no mwene nduma nĩ Ngai witũ, itigũgũkinyĩrĩra we. Mĩguĩ yothe ĩngĩikio nĩ twamĩhũndũra na kũrĩa yumĩte. Uthamaki wa Ngai witũ nĩ mũnene, na ũigue wĩ mũgitĩre nĩ thakame ya gatũrũme, ũigue wĩ mũgitĩre nĩ hinya wa matu-inĩ, na wĩtĩkie ũguo nĩguo kũrĩ. Ngai aromũrathima, Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ũguo ndũkamakio nĩ huho icio mwĩtaga tornado, ona cioka rĩngĩ cioka nĩ marakara ma Ngai, we wĩ mwega, ndũngĩkinyĩrĩka. To we nĩ weiguithanĩtie na thoguo, mwana ũrĩa mwathĩkire akĩũrio kĩ? Ndwathĩkire Ngai? Bwana asifiwe sana. We ndũkonera thĩna barabara-inĩ atĩ tondũ snow nĩ ĩgũire, nĩ ĩgakũgitĩra ĩgagũkinyia mũciĩ. Ndĩrathekirio nĩ mũtumia ũmwe akĩndutĩra ũira ũrĩa kwagĩire na storm, akĩmĩra we nĩ woka, karibu sana, niĩ ona ndiramenyete ũkoragwo wĩ my brother. Bwana asifiwe sana. Atĩ akĩigua nĩ gwacenjia, ciana ikĩhitha, mũthuri wake akĩhitha, akĩigua nĩ gwacenjia. Mũthuri akĩmũria, kwani umefanya? Kwani mvua imestop to once? We have power and authority. Tionire heni nĩ cioka ciaregera metha-inĩ, akĩigua ngo marurume, akĩmoria, haiya nĩ mwakinya? Niĩ ndĩramenyire just the other day, you are my brother. Ndiratũire njũĩ rũheni-inĩ rwa Ngai wakwa, ndiratũire njũĩ marurume nĩ ma Ngai wakwa, ndiratũire nduma-inĩ. Ũguo ndibatiĩ gũgwĩtigĩra, ti gũkĩhorera, nyũmba gwake gũkĩhorera. Ĩtagwo faith, seed of faith. No ũhoro ũyũ ndũngĩũmenya ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo ũtarutĩtwo nĩ mũndũ. Ta rora ũhoro wa Mũethiopian eunuch. Roho wa Ngai woire Filipo, na kanitha wa Filipo ũmenya warĩ wa kĩroho, nĩ kanitha wa kĩroho piũ. Haiya, kanitha wa Filipo nĩ tũgũthoma ũhoro waguo rĩrĩa Ngai witũ arĩtĩkĩria. Waigua kanitha wa kĩroho warĩ kanitha wa kĩroho, oirwo nĩ Roho Mũtheru agĩtwarwo ngari-inĩ ya Mũethiopian eunuch thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Agĩkora mũthuri ũcio nĩ oimĩte bũrũri-inĩ wa mũtumia wetagwo Kandake, mũthamaki wetagwo Kandake. Agĩkora mũthuri ũcio agĩthoma gĩkũnjo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, atĩ akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamũri guoya. Filipo agĩtirania na ngari ũguo akĩmũria, ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũkũũmenya wega? Mũndũ ũcio akĩmwĩra, ingĩkĩũmenya wega atĩa itatarĩirio nĩ mũndũ? Nĩ harĩ maũndũ ma gũtarĩrio nĩ mũndũ, na niĩ nĩ niĩ mũndũ ũcio ngũtarĩria, ngwĩre na ngwĩkĩre hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mwega. Haleluya. Kei tũhoe nĩgetha tũingĩre ibuku-inĩ rĩa Ezekiel 17. Ngai nĩ twaigua na nĩ twataũkwo. Igũrũ rĩa gatatũ nĩ rĩaku na nĩ itheru, nĩ gũkoragwo na imũrĩ iria woigire nĩ kũgĩe. Nĩ kũrĩ na riũa, nĩ kũrĩ na mweri, na njata o nacio. Twaigua kiugo gĩaku gĩtheru twathoma kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, atĩ nĩwe wacigayanĩrie
Kimuri kiria kinene uriuga kiriathaga muthenya, kiria kinyinya nyinyi ukiuga kiriathaga utuku, nacio njata ni mahua igacangarara utuku. Ritwa riaku rirogocwo. Ni thengio muriithi uritha, tondu ni twataukwo na ni twamenya imuri icio cie kuu iguru ria gatatu. Ni thengio Ngai kigongona githeru, itikira gukorwo wi Ngai witu. Tuhe hinya na tumiririe muno gwitanio nawe na gwitanio na kigongona giaku githeru. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Twi moko-ini maku Mwathani, ni twakena. Twarana na ithuĩ nginya mwisho wa mahinda. Mĩrĩ ĩno itu ĩ moko-ini maku. Mutungatĩre witũ wĩ moko-ini maku. Kigongona gitu kĩ moko-ini maku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Niki kihanikagira muturire wa mundu riria uhakowoka iguru riake. Mirango ni hingũkaga, minyororo ikohoka na mundu akagĩa na hinya mweru. Maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkaha karwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa kenda arĩguo Septemba, tariki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, nĩtũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10:27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie, ona kwanyu akorwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ yothe njĩri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Ngomongo, Maruroi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Taturaga thĩna ndariĩ ta mũgendi
bũrũri wakwa nyita watho wake rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga no guoka nginye igũrũ. Hĩndĩ ya gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ Mwathani wakwa wanjohire ndĩ nja ya ũrĩa ma akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheru. Na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei wega ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata. Na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga, mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, marĩ na mathĩna na mbara cia thĩno, thũ cia ũhoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, marĩ na mathĩna na mbara cia thĩno, thũ cia ũhoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ kanya nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.
mutongoria roho wa mwathani ona ndume ngeneneana bara ingĩ Saitani nĩagaconoka ndahota bara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire ingo ngaconoko thĩ-inĩ wa mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesu matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesu ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩ ũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesu Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 17. Nĩtumĩte Ezekieli 16 na rĩu tũkũingĩra Ezekieli 17 tũtwarane nayo nginya harĩa Ngai egũtũteithia. Kei tũhoe. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũma tũingĩre chapter 17. Ndirĩ na ũũgĩ wa ibuku rĩrĩ, ndirĩ na ũmenyo wa ibuku rĩrĩ, ona ndirĩ na ũtaũku. No ndakwĩnyihĩria mũno ũhotithie na ũhe ũmenyo na ũũgĩ, thomithie kanitha waku. Thomithia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na Ngai kĩgongona kĩama kũgerera mũndeithia Roho Mũtheru ahotithie, amenyithie na ndaũrĩra maũndũ me thĩinĩ mũno marĩa marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 17. Ndongoria kiugo-inĩ gĩkĩ, hotanĩra kiugo-inĩ gĩkĩ. Ndongoria rĩwe Ngai, tũrute arĩwe Mwathani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ akĩendaga kũhoya behind the camera, kũria ciũria 2-3 nĩgetha rũgendo rũgakĩhũtha. Nĩtwaingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 17 na ndĩrenda tũthome hamwe, tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai atũrute na atũthomithie nĩgetha tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana na ũrĩa Ngai witũ arenda tũmenye. Maandĩko matheru ma Ngai witũ ũrĩa twendete maroiga atĩrĩrĩ: ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩĩrwo atĩrĩ, ira ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũhenania na kĩoneki kĩa Ngai nĩ ũgwati. Ũhoro wa kũhenania na kĩroto kĩa Ngai nĩ ũgwati mũnene mũno. Atĩ Ngai nĩ anjarĩria kana Ngai nĩ aria nĩ ũgwati. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũhenia mũndũ ũyũ atĩ nĩ ũmũhoyagĩra nĩ ũgwati. Ndĩrakwĩra andũ aya Ngai moimaga ndũmĩrĩri-inĩ ĩno makaingĩrio ndũmĩrĩri-inĩ ĩngĩ, matiatigithagĩrio matũ-inĩ mao
kuigua mugambo wa Ngai. Matiatigithagirio haria mundu athiaga keigirira akahuruka kuonio cioneki cia Ngai. Ungitara kuma haria tuthomete kuma Ezekieli 1 nginya Ezekieli 17, cioneki iria mundu uyu wa Ngai onete ni nyingi. Iroto iria mundu uyu wa Ngai arotete ni nyingi. Rekei tutigage maheni ma kuga Ngai aranjirire, Ngai aranjariirie, Ngai aranyonirie, tondu maheni macio nimo marite kanitha na nimo maninite wira wa Mwathani, nimo mathukitie maundu maingi muno. Na ngwiciria ni twetikanirio guo tuthaithe Ngai ona kigongona-ini giake githeru twaragie uhoro uria wi wa ma. Mikire-ini itu ya maundu ikoragwo ya ma. Ndukahenie ungenie unjire ati ni uhoyagira na nduhoyagira. Ndigakwire ngukenie nguhenie gwire ati utuko ni ndirariirio ni Ngai iguru riaku. Ariai uhoro uria wi wa ma, tondu kuri andu Ngai ahuthagira na njira ya iroto na njira ya cioneki, na ndatigithagiria kwaria Ngai. Rucini Ngai ni ekwaria, muthenya Ngai ni ekwaria, utuko Ngai no ekwaria. Andu aya Ngai wira uria marutaga muritu ni wa guthikiriria mugambo wa Ngai. No rutani wa thiini muno wakoragwo ri cioneki-ini, ona ungi ndutaukikaga nginya no muthi. Ona ungi ni ugeragia gwiciria utari thiini wa Roho Mutheru, ukona nduri kindu nginyita. Roho wa Ngai atangindaurira na gutaurire, ndungimenya na ndungitaukwo. Mwathani arogocwo, tondu andu ni memenyeririe kuhenia aria angi. Andu ni memenyeririe ariu na ithe witu kuheana cioneki cia tuhu iria ciaritio horo wacio ni munabii Jeremia, umwe munabii munene waria manahuthirwo ni Ngai. Ona Ezekieli ti munabii munyinyi. Mwathani arogocwo. Isaia ti munabii munyinyi. Ni hari na major prophets aria Ngai anahuthira maundu me thiini muno. Johana ni uguuri aheirwo, no uguuri ucio aheirwo akiheo uguuri murito muno uringithanitio na mabuku ma Ezekieli, ibuku ria Zekaria, ibuku ria Danieli. Mwathani arogocwo. Na ibuku ria Sefania. No Johana ari mutumwo wa Mwathani witu Jesu Kristo. Ngai witu arotuteithia. Rekei twaragie uhoro uria wi wa ma, tondu na gukwira ndirakuhoera nguhenie ri, riu ndaguteithia naki. He mutumia ndirathire kuhoera biashara yake ya kwendia irio cia ng'ombe. Mathaa maria ndamwirite ngukinya ngiona ndingikinya, na ni anjetereire. Ngimuhurira thimu ngimwira ni ngucererwo ndagika 20 ni undu wa undu munana muna. Bwana asifiwe sana. Akijira ni uguka ni ugutukora, ona wacererwo bata ni uke. Nduri wona kindu kigia na breakthrough ta communication utungata-ini. Utungata ucio ni ugacagira. Ndathie muthuri wake aranjuririe atiriri, Bishop no nginya o explain ni ugucererwo ndagika 20 toni ni makada mai turaritie thainya na ndona thainya ni yakinya ndi jamu-ini. Ngoro yakwa ndingiigwe gikena tondu nguoneka ta ndi mundu wa maheni, tondu thainya ni thainya. Bwana asifiwe sana. Ni wega kwihokekaga nginya mathaa-ini utungata-ini wa Ngai. Tondu ndu ingi matihokekaga gukinya makanitha-ini tene, no mawira-ini mao maticeragirwo. Na ni twaririe horo ucio ni
Pauline Njogi Sunday na Ngai akũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndanyitire warĩ mũritũ mũno, no andũ monaga tarĩ o kawaida. Twarĩithio Sunday nĩ Pauline Njogi, nĩ ahunjĩirie ngoro ĩno yakwa mũno, na niĩ mũndũ nĩ ahunjagĩrio ũndũ mũnyinyi ngaũnenehia mũno, na ngera Ngai nĩ thengio. Atĩ nĩ kũrĩ andũ marathiĩ thibitarĩ nĩ tondũ wa kuoya guoko ũguo, kũremwo nĩ kuoya guoko na igũrũ. Ũguo ũkĩhota kuoya guoko na igũrũ uge Jesũ nĩ Mwathani iganĩra. Ona kũhota kũhũra thimũ uge nĩ ũgũcererwo, ũtungata ũcio ndũngĩmoca na ndũngĩaga gũkinyanĩra, na kĩrĩa ũgũthiaga kũrathima nĩ gĩkũrathimĩka. Na ndũkahenanie wĩ jamu-inĩ ũtarĩ jamu-inĩ, uga nĩ njereirwo nĩ gũka ndĩroka. Bwana asifiwe sana. Tũmaũndũ tũrĩa tuonaga twĩ tũnini nĩ tũkũhĩnga andũ aingĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo ndũmĩrĩrie andũ aya Ngai maneagwo, korwo no ũtaũkwo, no menye ndũngĩkahenania Ngai nĩ akwarĩirie. Ndũngĩkahenania igũrũ rĩroiga. Na andũ matirĩ maroima ũhoro-inĩ wa kuoerwo raini. Arĩ ũrahũrire thimũ aranjĩrũria atĩ ta njĩra raini yakwa kuma Eldoret, arahũra thimũ aranjĩra ngwendaga atĩrĩrĩ Bishop, ũnjĩre kana raini yakwa nĩ clear. Ndama nĩ ngũkũhũrĩra, nyandĩkĩra message. To harĩa ndĩrarĩ tũtingĩrahotire kwaria na ndiotete kũmũhũrĩra ndĩmũthomithie kahora. Mũndũ ndendaga gũkũmwo. Woerwo raini no nginya ũrĩrĩhio. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 17, ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, no aigua ningĩ no ndũmĩrĩri ĩngĩ. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova, ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova, mũrũ wa mũndũ, gwatania ndaĩ na warĩrie andũ a nyũmba ya Isiraeli na ngerekano. Akĩrwo agwatanie ndaĩ na agĩtĩkĩrio kwaria na ngerekano. Na ngerekano rĩ, Mwathani arogocwo. Jesũ witũ nĩ ahunjirie nacio mũno. Tareke tũigue ngerekano ĩno mũrũ wa mũndũ arendwo aheane. Ũmere atĩrĩ, raini ya 3, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, ũthikĩrĩrie mũno, ngerekano nĩ yambĩrĩria. Kwĩ hingo nderi ĩmwe nene yakinyire Lebanoni, ĩna mathagu manene magucũkĩte mũno. Na ũhoro nĩ tũũthomete mũno, na makaiyũrwo nĩ njoya cia rangi wa mĩthemba mĩingĩ. Wa mbere toya kiugo nderi. Nderi nĩ kĩ? Atĩ nderi ĩmwe nene yakinyire Lebanoni, ĩna mathagu manene magucũkĩte mũno. Neno rĩ, erwo nĩ ngerekano. Atĩ ũmere atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, gwatania ndaĩ na warĩrie andũ a nyũmba ya Isiraeli na ngerekano. Ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ. Ũguo nĩ Mwathani Jehova ũroiga. Na nĩwe ũraheane ũũgĩ wa mĩarĩrie na mĩtamũkĩre ya ciugo iria andũ ake mekwaria. Ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ. Rĩu nĩ twambĩrĩria ũhoro wa ngerekano ĩno. Kwĩ hingo nderi ĩmwe nene yakinyire Lebanoni, ĩna mathagu manene magucũkĩte mũno, na makaiyũrwo nĩ njoya cia rangi wa mĩthemba mĩingĩ. Nayo ĩgĩkĩũmbũka ĩgĩtua kamũtĩ ka mũthia-inĩ wa mũtarakwa. Ugai ameni. Nderi ĩno ĩkĩũmbũka, mĩtĩ ya mĩtarakwa nĩ mũĩ nĩ ĩraihaga nĩ tondũ nĩ mĩtĩ ya mbaũ. Nderi ĩno ĩgĩthiĩ, no nĩ ngerekano. Ũnyite mũno nĩ ngerekano na nĩ kiugo kĩa Ngai. Ĩgĩgĩtua kahũngĩ ka mũthia-inĩ ga tũhonge twĩthĩ tũrĩa tũrĩ o igũrũ gacũmbĩrĩ-inĩ kaguo. Ĩgĩgatwara bũrũri wonjorithagio indo. Ĩgĩkaiga itũũra-inĩ rĩa onjorithia.
Bwana asifiwe sana. Igikaiga itũũra-inĩ rĩa onjorithia. Laini ya gatano ĩkoiga atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ ĩkĩoya mbeũ ya bũrũri ũcio ĩkĩmĩhanda tĩĩri-inĩ mũnoru. Hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ maingĩ, ona ĩgĩkĩmĩhanda imere o ta ĩrĩ mũtĩ wa mũthemba ũrĩa ũkoragwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ. Ta thikĩrĩria ũigue. Nayo ĩkĩmera, ĩgĩtuĩka mũthabibũ mũhambu mũno wa mũthemba mũkuhĩ. Nacio honge ciaguo ikĩhũgũra harĩo, nayo mĩri yaguo ĩgĩtonya na thĩ ĩkĩrigia na mũhuro wayo, naguo ũgĩgĩtuĩka mũthabibũ mũgima, na ũkĩruta honge na ũgĩthundũra tũhwang'a twĩ mathangũ. Ugai ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu witũ nĩwe mũthabibũ wa ma, nake ithe witũ nĩwe mũrĩmĩri. Rũhonge o ruothe rũthiaga atĩa? Ta ndirikaniai. Mwathani arogocwo. Ngai araria ũhoro wohoro gũciarithanio na Isiraeli. Ũhoro ũciarithanio ũkinye ituri ciothe cia thĩ, na ũrute tũhonge twega. Ũhoro ũyũ woywo wĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ka mũtĩ wa mũtharaba, ũhunjio thĩ yothe, ũciarithanio, na ũrute kĩro, na ũrute honge, na ũthundũre tũhwang'a twĩ mathangũ. Namo mathangũ maya maciare matunda, na matunda maya marĩo. Matunda rĩ nĩ mũtĩ wa muoyo. Mũthabibũ rĩ nĩ mũtĩ wa muoyo. Nderi rĩ yũmbũragwo nĩ rũhuho rwa Ngai, yũmbũkaga na mathagu. Ũguo no ĩthiĩ kũndũ kũraihu mũno. Ithuĩ nĩ kũmbũka tũrĩmbũkaga ta nderi, tũgĩtwara ndũmĩrĩri ya Jehova. Na ihinda rĩu nĩ ikinyu. Onawe ihinda rĩu rĩrogũkinyĩrĩra. Gũtiramakania mũtĩ ũraihĩte atĩa, ta atĩ mũthia wa mũtĩ ũyũ no tũkũũtua, no tũkũũtwara bũrũri ũrĩa wonjorithanagia, na no tũkũmahe ũhoro wa mĩtarakwa ya Lebanoni, no tũkũmera, na tũtiĩmahitha ndundu. Mbegũ no ĩkuoywo ĩthamio. Athamaki o makirĩte, o makiuga gũtikũingĩrwo kana nĩ gũkũingĩrwo, o magĩcokagia andũ mabũrũri-inĩ. Nderi no ĩkũrera rĩera-inĩ. Kiugo kĩa Ngai no gĩkũhunja. Ũthamaki wa Ngai no ũkuonekana. Andũ gũciarithanio na ũhonokio no megũciarithanio, na matiĩciara thabibũ cia gĩthaka, megũciara thabibũ iria njega, mũthemba ũrĩa mwega. Tondũ nĩ Ngai ũkũheana hinya, nĩ Ngai ũkũheana ũhoti. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua na gũtaũkwo aigue na ataũkwo. Na ndakũhe na njĩra hũthũ, nĩ ngũcoka ngũhe na njĩra nditũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩgetha ũkuhĩrĩrie ũigue, nĩgetha ũkuhĩrĩrie ũnyite. Maciaro marĩa tũraciarĩra Ngai no nginya maciarithanio, na nĩ magũciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda. Ngai witũ arotũteithia. Twarĩ mĩtĩ ĩtarĩ kĩene ũhonokio-inĩ. Twarĩ mĩtĩ ĩtarĩ ũhonokio.
twarĩ o mĩtĩ ya kawaida ya mĩgũnda, no nderi itiagire kuombũka na igĩtua mũthia wa mũtĩ. Citiagire kuoya mbegũ na matunda, igĩthiĩ ikĩonjorithania, maciaro makĩgĩa ũhonokio-inĩ. Wega wa Ngai ũkĩonekana, ũtugi wa Ngai ũkĩonekana. Na nĩkĩo ndĩ haha ũmũthĩ ngĩaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, njĩtĩkĩrĩtio nĩ igũrũ rĩrĩa nyendete. Na nĩkĩo wĩ haha ũmũthĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kiugo kĩa Ngai ũrĩa wendete, tondũ wĩ mũciarithanie, ũraciara mũthabibũ mwega, ũraciara mbeũ njega. Kwanja maandĩko makoiga mũthabibũ waku nĩ ũrĩa mũkuhĩ, ndũrabatara andũ matinde makĩhaica igũrũ gũthiĩ kwanĩrĩra, tondũ ũthĩnjĩri nĩ wacenjirio, ũthĩnjĩri nĩ wagarũrirwo, gĩtama kĩa hekarũ gĩatũka. Ũthĩnjĩri nĩ wagarũrirwo, gũkĩgĩa nduma kuma thaa thita nginya thaa kenda, gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka, nayo thĩ yothe ĩgĩthingitha, ndwaro cia ihiga ikĩgũthana nĩ gĩthingithia, itumumu cionaga cikĩamba Mwathani, nĩ itumumu ciambaga Mwathani, marĩ na maitho no mationaga, tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩkiugaga. Makĩhingũka maitho, makiuga ti itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai. Mahingũkire maitho when it is too late. Marĩ na maitho no mationaga, marĩ na matũ ma kũigua no matiaiguaga. Rĩrĩa ndwaro cia mahiga cianyegenyire, rĩrĩa kwagĩire nduma, gũkĩgĩa ithingithia cia thĩ, gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka, o mũndũ wothe etwarage mbere ya Ngai. Itumumu iria ikĩhingũka maitho, arĩa marĩ na maitho no mationaga, marĩ na matũ na matiaiguaga, mahanaga mbumbu matiaragia. Hĩndĩ ĩno makĩaria makiuga ti itherũ oima mũrũ wa Ngai. Ngai arotũteithia, ti itherũ oima mũrũ wa Ngai. Rekei tũciarithanio na ũhoro ũrĩa mwega, rekei tũciarithanio na kiugo kĩa Ngai, tũciare mĩthabibũ ĩrĩa mĩega. Ngai witũ aromũrathima. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 6, reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 5. Ona ningĩ ĩkĩoya mbeũ ya bũrũri ũcio, ĩkĩmĩhanda tĩĩri-inĩ mũnoru, hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ maingĩ, na ĩgĩkĩmĩhanda ĩmere o ta ĩrĩ mũtĩ wa mũthemba ũrĩa ũkoragwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ. Nayo ĩkĩmera ĩgĩtuĩka mũthabibũ mũhambu mũno wa mũthemba mũkuhĩ, nacio honge ciaguo ikĩhũgũra harĩo, nayo honge ciaguo ikĩhũgũra harĩo. No nginya twĩhũgũre harĩ mũthabibũ ũyũ, nayo mĩri yaguo ĩgĩtonya na thĩ ĩkĩrigia na mũhuro wayo, naguo ũgĩtuĩka mũthabibũ mũgima, na ũkĩruta honge, na ũgĩthundũra tũhwang'a twĩ mathangũ. Kei twambe tũkinyie hau andũ a Ngai. Rũciũ tũgakĩingĩra raini ya kĩrĩa ya 7 twagĩthoma ici. Kei tũhoe. Ngai we nĩwe ũheanaga ũũgĩ na ũmenyo. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kiugo gĩaku. Nĩ tũkwĩhũgũrĩra mũthabibũ ũrĩa mwega, na nĩ tũkwĩringithania naguo, na nĩ tũgũciara maciaro maringanĩte na kwĩrira. Mũthabibũ mwega. Ngai wĩ Ngai, tũtongoria rĩwe. Niwe twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ
na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai rathima moko maria matamburukagira wira uyu ni waku, wigocithie naguo, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai amurathime na mwike wega. Tutikionane rucini mahoya-ini ma rucini, ruciari muthenya wa Friday, na tukiririkane uhoro wa mahoya maitu ma mweri. Igakorwo ari anointing service. Uguo irai andu anyu aria mari bururi-ini wa Kenya moke anointing service, mumatume uria mumatumaga, tondu ni wega gukorwo ho kuhithwo ni Ngai na maguta matheru. Ngai amurathime na mwike wega. Bye bye. God bless you. Nindimwendete ni tondu wa mwathani, na ninyendete gukiririria kou mukiragiriria. Ningenagio ni gukiririria kou kwanyu. Ngai amurathime na mwike wega. Iraga murata na ukera ucio ungi nigetha nawe utuike ni rahunjia ndumiriri njega na kiugo kia Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Shalom, shalom, shalom. Bye bye. God bless you. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria 7. Mundu o mundu nieke ota uria ashiriire gwika na ngoro yake, na ndakarute kindu ta egukiwira ruo, kana ari kuringiririo aringireirio arute, nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete, niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake. No wirutire kuhitukira paybill number 880100, account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokurathima. Niki kihanikagira muturire wa mundu riria uhako woka iguru riake. Mirago ni hingukaga, minyororo ikohoka na mundu akagĩa na hinya mweru. Maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkaha karwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-ini wa kenda ariguo Septemba, tariki 4 mwaka-ini uyu turi wa 2026, niturakunyita ũgeni igongona-ini ria mahoya ma o mweri riria rigakorwo ria uhako wa mwanya. Uhako uyu wandikitwo ibuku-ini itheru ria Isaia 10:27 ati ni gugakinya atiri, muthenya ucio murigo waku ni ugakuma kiande na muti waku ukume ngingo ni undu wa uria we witiriirio maguta. Na kiria Ngai arandaithirie ndekererie, ona kwanyu akorwo ni utondoiraga ni ukwamukira thiini wa ritwa ria Jesu. Na angikorwo gutire kwagia mbegu yothe njeri ni yaciarika ndagika-ini ino na ithaa riri. Ndukarekio hakoyo ukuhituke ugatafanio kanitha-ini wa Theophilus Njathaini, Ngomongo Maruroi along Northern Bypass. Ndũkanatire.